manyitanire na former governor or the late former governor wa kure kurugeta wonyire ure wetagwo Gakuru tondu cio nio maina kioneki gia guthondeka city, a city bigger than Nairobi, town nene gukira Nairobi ira tuwe. Nairobi tuwe niyo capital city ya Kenya, no kioneki kiao ni guthondeka another bigger city gukira Nairobi, na to uko Nairobi guthondeka an international one, international city ihana Dubai, onerigo wa Dubai, na makiuga igeto vision 2030 ate city yo ni gakorwo ikionekana by 2030, na kuma hindi yo kwiragwo atiriri na ndithimo risamwaro ripo na kama ripo raja riu kuma hindi yo investors makiambia guikukana guku o kahora aria monire kioneki kiu hindi yo ri makiingira tena makigura migunda tena makigaira kuu uguo. Riu andu mokite o kahora tondu city irathi yonekete o kahora, irathi yonekete ikunukite, irakunuka thio o kahora. Riu andu ni hindi maria raizite ati undu uria twiragirwo kwina city iroka ri ni hindi iroka, but it is too late tondu konze ya kuhuru ndungiruga mugunda badake no. With my brothers niturathite nginya kuria kana tono tukena chance ya uko twi ku thiini tondu rimwe twithia tukaingira ku thiini uguo, but I'm telling you ni city yakitwo na technology yake riu yakitwo thiini wa mugunda wa 5,000 acres. 5,000 acres ri nitakuga ati no uthie kilomita kenda uguo square, kilomita kenda uguo square, that is a city. Umenye kilomita kenda ri ona we Nairobi town center ri tungione kilomita kenda ri unginyita Thika Road wewe na hau githura-ini hau uguo ungeba to you see the thoroketwo city imwe, it is international city. Riu ni yakigani unyare maganire kuo tene ate kuu thiini as we are talking hakuna mwananchi hivi anaweza nunua hiyo plot huko ndani, na ile ithu turaitaga investor ni turageretie na turakora it is not possible tondu kugura plot kuu thiini ri let's actually we return converted into lease mwaka mwe lease irabatara urihe 800,000 1 year, 800,000 ithe wati plot yegi no the reason kira matomeke oguo tondu ariri marageria ku avoid riri mundu oro wothe ate okiagure plot hau thiini ate cokia gwaka aikari oguo terere ati appreciate nigetha agacokia endie. So kuu thiini marenda serious investors, mundu wina uhoti wa kuriha ngimana na nyundu wa plot yake kuu thiini ri it must be a very big company, an international one, na no wacoka wona waingira waga kuriha rate cia mwaka ucio ri ikoywo ni thirikari. Koguo ni kundu very serious. Riu thutha kore moko uingira kuria thiini ri ithu na ithu tukahota guikira guku nja nona riu nja wayo riu tukahota gukona twathi guku nja tondu ona thuithe ndicio me thiini ri no maretha gwa gukoma na gwa ikara tukakona project imwe turakorwo tugita global residence thutha gukorwo twina Konza International Technology na ithu tukagĩa na project tureta global residence Konza. Ni kuga atiri tumitete global ni tondu ni twi aikari a itura riu matiguko mumite guku Kenya peke yake meko mumite thi yothe wona moka maruta maira mao kuu ri guku ni kuo maruka guikara na nikatwa twagire na project yo ya global residence na project yo ngwiciria either 100% or 99% twendeirie andu me diaspora, andu aria matwihokaga magatwihokera indo ciao na ithuĩ tukiuga tutikamaguithia muthenya ũna ũmwe. Andu acio kumakinyira tumakinyagira na njira ĩmwe, na before ndimurite njira tumakinyagira nao ni ngwenda ku introduce arata acio twoka nao haha ũguo nigetha tuthie na mbere nigicoka ndimire kaundu kanini kana nigicoka maria ndagika ĩmwe. Pastor rugama wiki andu ũguo etagwo Dr. Bishop Ngaruiya ndikwamba ukiria hau ona he mundu uyu he mundu mwe etagwo u oh good ona ketagwo barothi wa thayo na barothi wa thayo ri gukinya andu cio tukinyagira kuria diaspora ri tukinyagira through channel yake ya YouTube. Umuthi technology ni yokire
ndeke no turaria haha ri mundu akure we US kana ucio gutumite ri nyara tu na hatu ikarite na nyara igugo turauga ino ni wachana ogoro na thimu ina hau uguo tutirabata ate makamera mare ate citizen yuka ndamo maigi just that phone mundu akua hari nyara akuona kana akorwo ri toro hari ari ukirira no ari na mundu mambe guthia na mbere koguo ri tuthagira channel ya Reverend ya Farouk brother ayo receive that title brother receive that title yes yes na through eri Ngai agatuteithia andu arĩa magakorwo matwĩhokete through tena kũhetũkĩra mũtungatĩri wĩ haha wĩtagwo Ngaruiya niĩ na niĩ rĩ Ngai akandĩria ngakorwo atĩrĩrĩ andũ aya nĩ arata akwa na wona twagĩa andũ ũguo rĩ maũndũ magoka mahũthĩte koguo thank you so much wona tuma tondũ nĩ mũheo breakfast tũtirĩ na maũndũ maingĩ hena andũ tũkũhe taitũ o haha ũguo nimegetha mathi matwarĩre andũ aciao but before twĩkĩte ũguo rĩ nĩ ngwenda andũ nĩkĩo twĩna staff igana ũna a Maryland please rũgama na igũrũ we gwete tũthiĩte yes Oh, okay. Kuja hapa. Sogeni pande hii, ndio mtumie hiyo mic. Niĩ njĩtagwo Muge Joseph, Muge wa Maryland. Twathi ũguo. Rũgamĩra haha ũguo. Yes, niĩ njĩtagwo Obadia wa Werũ. Thank you. God is good. All the time. And all the time. God is good. Yeah, and that is his nature. Kwa majina njĩtagwo Margaret Kaingati, arĩa makĩnjũĩ kana magi wa Maryland. Na mwĩ karibu sana. Mũrega inyuothe. Hamarĩtwa njĩtagwo Tabitha Mwangi na most of the time nĩ ndamũtũmĩra marithiti macio manyu kĩgũra broti ici. Somia hapa. Praise God. Amen. Na niĩ njĩtagwo Mary Wambui. Mko karibu sana Maryland. Mũrĩega. Na niĩ njĩtagwo Alice. Karibuni sana Maryland. Praise God. Amen. Praise God. I'm Perpetual Amboi and I'm born again. Yes. Roga hogu. Dauga oyo abetigwo. Mostly nĩ ũndũ andũ arĩa maratũrora diaspora. Tondũ andũ acio hĩndĩ ĩrĩa maragũra gũtirĩ mũndũ no mũgũrĩte buroti kwa Maryland. Ũtahetũkĩire maithĩtu moko-inĩ ma mũtumia kana ma mũirĩtu ũyũ. Tondũ immediately wona watuga nĩ ũkũgũra buroti. Ũyũ nĩwe diaspora account manager. Thimũ ciothe cihũragwo nĩ ũndũ ndĩrenda ũndore statement yakwa, ndĩrenda njagana nĩ mũrareceive payment yakwa, ndĩrenda ũndũmĩre receipt, ndĩrenda gũtũmĩre document ciakwa cia title na whatever. Ũyũ nĩwe ũhandũraga maũndũ macio mothe. Ndagũkũ nĩgetha andũ a diaspora mamenye maragia na ũ. Tondũ rĩngĩ maragia thimũ-inĩ matinĩ maragia na ũyũ nĩwe mwaragia nake etagwo Tabitha. Ũrĩa ũngĩ mwaragia nake mbere etagwo Iva arĩ maternity leave. No nĩ egũcoka very soon. Thank you so much. Koguo that is part of our team. That is of our team. Tuna timu nene by the way. Nĩ hara tuonire ũmwe tutinoka tũrĩ andũ aingĩ, koguo tuona twĩke limit ya andũ atũgũka nao. Na nĩ tondũ ona inyuĩ mũtirĩ aingĩ by the way. Mũtirĩ andũ aingĩ no mũtirĩ andũ anini. Mũtirĩ andũ anini. Nĩ tondũ nĩ twaheanĩte kahinda ka andũ arĩa me diaspora. Mũndũ ũngĩenda gũgakorwo na mũndũ ũkĩenda gũtũma rĩ, atũhe rĩtwa rĩake na kontakti twanĩrie hamwe nao. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũracagũrwo nĩ andũ acio. It is a big team. Ni andũ aingĩ maragũrwo gũkorwo magũkĩte, no inyuĩ nĩ inyuĩ mũrakorwo mwĩ available. Na tũrauga nĩ wega tondũ nĩ mũgũtũma nĩ mũgũkorwo mũrĩ ambassadors. Agũtũma acio angĩ mone atĩ tuma kũrĩa global residence na nĩ tũmũheire title deed. Na nĩ thengio ngwĩciria tũgĩthiaga na mbere nĩ ngwenda mũtungatĩri ũcie na ithuĩ kiugo tondũ ndĩrenda atĩ program itũ ĩhana ũndũ ũmwe. Wona tũma haha rĩ, haha mũtungatĩri nĩ egũtũhe kiugo na nĩ tũkũhoya na arĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩreceive title ciao rĩ nĩ megũcirecieve.
twathie kuria mugone gutina maundu maingi twathie kuona our project na kuona the beacons tucoka tuingire ngari tucoka muthenya Saturday nĩ kwina magongona mangĩ wathia na mbere afternoon tukarekeria andu tene mage na kahinda kau uguo. Thank you so much, karibu sana. Amen, amen. Mwathani akomia muno rero njikara kigongona-ini nĩ ngũgoca Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku wake. Ndũkĩngĩndĩria ũrĩa hakuhĩ nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Onokorwo ti mũno kũmwĩre Jesu nĩ akumagia kũndũ guothe. Mwĩre onokorwo ndũiguaga Jesu nĩ agocagwo kũndũ guothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana apokee sifa sana. Alafu mũrutĩre ũira wa ngoro yaku. Okorwo wĩ mũici mwĩre ndĩ mũici. Okorwo ũiyaga makara nĩ wega mũrutĩre ũira wothe ũrutaga tondũ ũira wa ngoro nĩ kĩndũ kĩa okorwo ũraikara tarĩ kũrakara mwĩre nĩ kũhũna itanahũna irio ci harĩa nja. So ndũkagĩa na thĩna o wothe. Salimia aliye karibu na wewe. Mwambie wacha kukaa sura ya askari. Athuri maya nĩ maretiganĩra erĩ. Geithania itu onokorwo. Bwana apokee sifa sana. Haleluya. Mwira yeye wa kirathimo mwambie wewe ni wa baraka sana. Wewe ni wa baraka sana. Mtabiria dakika moja mwambie wewe ni wa baraka. Wewe ni wa baraka. Leo umetumwa wakati mwingine utatumana. Tondu Ngai ti wa kimera thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Mwire Ngai ti wa kimera. Bwana apokee sifa sana. Amen. Mwire umuthi ũrarĩa cia kambuni ya Marigadi. Na gũtirĩ kĩndũ ũragarimĩka ũrakuo tũhũ ũrĩe tũhũ ũthiĩ wone kũndũ guothe tũhũ ona ũngĩcikinya ũmũthĩ tũraciria twende kana ndwende. Bwana apokee sifa sana. Tondũ Ngai auga maũndũ ihinda rĩakinya rĩatũma maũndũ mothe meke atĩa? No gwĩciragia nĩ akũrĩa ikamba-inĩ na nĩagũgũtũ ikamba-inĩ. Nĩ ikamba-inĩ gũkũ? Nĩtio Jackson ya Machakos na Kitengera na Mombatha. No ũrĩ wakinya Mombatha highway? Niĩ ndanakinya. Twĩna andũ ana nginya andũ a Maryland matirĩ makinya Mombasa. Bwana apokee sifa sana. So all things work together for good. For good. Ndĩrenda kwaranĩria na inyuĩ ndagĩka nini mũno ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo kwĩgwatĩra. Mwathani nginya gocio. Na ndĩrenda kwaranĩria na inyuĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Joshua na nĩ muoyo wega ibuku rĩa Joshua 14. Biblia yuga atĩrĩrĩ nĩ kwarĩ mũndũ wetagwo Joshua na ndamũthaitha andũ a Ngai mũtigatwarane na Joshua rĩngĩ na andũ a Diaspora matigatũigue. Bwana apokee sifa sana. No nya wĩkaga atĩa? Joshua ũmũtwaraga irathimo-inĩ ciake we ũgatigwo ũguo. Bwana apokee sifa. Hallelujah. Amen. Mũndũ gwĩtwo Kalebu agĩtongoria Joshua. No Biblia yuga mĩaka mĩingĩ thirĩte thĩinĩ wa Kadesh Barnea. Mũndũ gwĩtwo Kalebu akĩrũa na akĩhotana na makĩgĩa kĩrĩkanĩro na Musa atĩ Ngai Musa nĩ akamũhe kĩrĩma kĩu. Mwathani Ngai agocwo. No rĩrĩa makinyire hau Joshua akĩmwĩra aca no nginya ũndeithie gũtwara andũ aya makegwatĩre kĩrĩa gĩkĩao. Na mũndũ gwĩtwo Kalebu akĩhana tariganĩire. Ndoka gũkwĩra ndũrigĩkanĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. No mũthĩ no nginya Ngai eke ũndũ mũnene ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo. Na hĩndĩ ĩyo makinyire itũũra rĩu makĩhana ta maiganĩra makĩhana ta megwatĩra no Kalebu akĩhana ta ariganĩra. Nĩ kũrĩ andũ ũtwaranaga nao ũkahana ta wariganĩra. Mwathani Ngai agocwo. Amen. Nĩ andũ aingĩ ndũrore mũtũũrĩre waku thutha wone nĩ igana ũrũgĩtie nĩkĩra wonie nĩ andũ igana ũtũmĩte makinyĩre irathimo-inĩ ciao iria tũraragia na Barũthi TV tũrauga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ ruo kũrĩ andũ mangĩkũrehe ruo watwarana nao. Ani ndatara ingĩtua gũtara ndĩona andũ 5-6 macokia kamũtũũrĩre kao kana thutha makauga pastor ndũgakĩria hau. Bwana apokee sifa. Nĩ kũrĩ andũ thaa ici mararirikana mĩtũũrĩre ĩna ruo maririkana harĩa magereirio no nĩ ngũtĩa Ngai wa kĩgongona. Bwana apokee sifa sana. Ngĩũka kũmenya kwĩ mĩgũnda yendagio TV-inĩ rĩ ndakorire Barũthi magĩtangatha mĩgũnda maguta no ndetha mĩgũnda maguta gũtirĩ. Bwana apokee sifa sana. Na nĩ ngũtĩa Ngai tondũ ũmũthĩ atĩ kũrĩ andũ makwamũkĩra title deed ciao ta ũrĩa Kalebu augire na ndĩrenda gũgwĩkĩra marakara ma Ngai. Mwathani Ngai agocwo. Marakara ma Ngai nĩ kuga atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Kalebu akĩona andũ aya angĩ nĩ maingĩra thĩinĩ wa ũhotani wao. Andũ aya angĩ othe nĩ megaĩra kĩrĩa gĩkĩao akiuga gũtirĩ wanda na wa mũgongo akĩra Joshua now Joshua give me my mountain thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na rĩu twenda kuona ithuĩ ũrĩa kwamba no nginya tũneo kĩrĩma kĩrĩa gĩgitũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Bwana apokee sifa.
ndahoire migunda Marindi, Ngai arahe my mountain. Ndahoera andu na guku Miami, God gave me my mountain. Mwathani Ngai agocwo. Na mutigathukie githomo umuthi. Bwana apewe sifa sana. Na so ihoya riakwa ri ni Ngai atuteithie atiriri ndagika ndatigia ndagika ithatu toria Ngai aturaga muoyo ati nginya cio maratuthikiria me diaspora ni njui kuri andu Ngai akumanengera kirima kiria gikiao gutiramakania muriganekeire miaka igana ati gutiramakania muikarite nduma igana ati gutiramakania ta baba itu ira nigo randirikanagia aranjia no miandaguria mugunda 1998 nginya muthi ndie ndona title D. Bwana apokee sifa. Ndamwira baba mwaka uyu tathirite, I will make sure you have your mountain in Jesus name. Mwathani Ngai agocwo. Haria hothe hakumira ona ni baba witu no nginya umira na kirima giake thiini wa ritwa ria Jesu. Na ndendo kona witikio muthenya wa muthi uga ni muthenya wa muthi ni tuoka kwamukira taito onoko ndio ya my sister, my cousin, my friend, ona ni muthi Ngai give me my mountain thiini wa ritwa ria Jesu. Bwana apokea sifa sana. Tondu kuri andu maturaga maumiragia andu aria angi mbere ni kuri andu maturaga maika maundu mothe mundu gwitwo hana akiuga ni ndanoga kuinia ciana cia Penina ona kuhindia ainagia ciana cia Penina kana akanyurio ni Penina muthuri wake ni amwiraga more than 10 sons. Mwathani Ngai agocwo. No hana akamwira we nduramenya kiria ndirenda we urona tari ciana 10 ndirenda nie ndirenda ciana 10 na ndirenda wendo wa muthuri kenda abatara ni mwana kurabatara ire Ngai nie ni ndirenda taito ino onoko yumenema ino. Mwathani Ngai agocwo. Hallelujah. He mushirika wa gwitu kanitha-ini aragita taito D agithi US. Bwana apokee sifa sana. Na nginya anindika Ngai amurikane na njira ya magegania. Na hano turauga muthenya wa muthi toria Ngai aturaga muoyo. May God give you a mountain today thiini wa ritwa ria Jesu. Tiga guikara uguo, tiga guikara twarigekaniire, tiga guikara kuuriganiire, tiga gwitikira mundu gwitwo Jacob, mundu gwitwo Abimeleku, Erikana, sorry, mundu wetagwo Erikana atume wiganire uguo hana uguo kongoraga nyumba uguo wikara muture utari waku mwire mundu wa Erikana onoko we hakuwe nani riu he kindu kimwe ndirenda ndire na maundu macio mothe wanjirira kiria ndirabatara ni mwana na to mwana I need a Samuel in the mighty name of Jesus Christ. And may God make you today that you may give your Samuel today. And number 2 Ngai atume we hote kwigwatira kirima giaku thiini wa ritwa ria Jesu. Na hani ho ndamwira andu a Ngai gutiramakania. Bwana apokee sifa sana. Ndeciria ona next time ona nine ngatuma no noko ngatuma baruthi nie ni nyenda gwika kaundu gothe kareko andu a diaspora magitumana nie ni ngatuma baruthi kimera kingi. Mwathani Ngai agocwo. Njire baruthi thio ndehere taito because it is my season and my time ya kwamba kuwa with my mountain thiini wa ritwa ria Jesu. Hatie guikara ta mathaa mene na gutumagwo ona weke he kirathimo giaku muinwa we barugia irathimo ciako we nacio cio riu hingeria kirathimo giakwa na nikio muthe tuoka kuga kuri andu marahingerio kirathimo kiao thiini wa ritwa ria Jesu na makihingerio ona wera Ngai ndirikana tu Mwathani o toria waririkanie Hana ukimuhe Samueli na nihe kirima giakwa muthenya wa muthi ngigucokeria ngatho ni tondu uria wekire andu aya ngigucokeria ngatho ni tondu aya urathimite ona nie Ngai he Samueli wakwa thiini wa ritwa ria Jesu ndigotora njiguaga atumia angi makigia twana kwe mutumia arageire kana gwitu kanitha-ini thutha wa gweterera miaka 18 muthuri wake arakire aranjira atiriri ndungata ya Ngai ni agituhoire turagia mwana o thutha wa gweterera 18 years no mutumia akwa ndakomaga atinda akimungutio ikai na tumaguta atinda akimunyorokia njuiri ru. Mwathani Ngai agocwo. Nginya ni aheririe muthuri gitanda tondu na atagukomera mwana riu muthuri anjirire ati mwana ni anenehire ena mieri ina pastor ndeithia muthuri acoka agitanda thiku cigana ndakimera ne tondu mutumia uyu arona ni gukomera mwana. Bwana apokee sifa. No thutha wa gweterera miaka 18 Ngai ni aramuheire kirima kiria gigiake na muthenya wa muthi ona nyumukire na nyumurathikiriria mwe diaspora. May God give you your mountain thiini wa ritwa ria Jesu. Na nikio tuoka gucokeria Ngai ngatho tukimutiaga ni tondu wa taito ici tondu kuri andu managura makagura riera ni kuri andu managura taria magurire haria Kikopi makienderio January rio ria kanite magioka mweri wena maingiraga na boti. Bwana apokee sifa. Na mimi urugamitio lami ukero ona dikani hari mugi
tatengera hari mugiaga kinyama yakambi gukuga ndie ndaitherũ nyenda makaragi bwana ndauga ũguo ũhoro wa ithe wa Kamau baba witũ baba nĩ ũmwe wa kũgũra kikopi twathi twamwĩra atuonirie ndemu nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka bwana apokee sifa nginya ũmũthĩ ndarĩ acoka bwana apokee sifa sana na nikio ndio ugire any project mari radie kugea nayo I must look for my dad a mountain iritanagio na ritwa riake thiini wa ritwa ria Jesu ni tondu gutiri kindu kia bata ta kwira Ngai ni ndete matuko maingi ni herithikite matuko maingi ni ndirite matuko maingi ndonire mwire kiungi wa kuria no wako no akawanga onekana kangithikana Kikuyu uri house girl uri Kikuyu imagine a house girl na ruwe na mugunda wake areta kirima anu akariukie na orire na mwari wa ithe tutonye joni atuthikiria. God bless you so much. Tondu gutire kindu kia bata ta kwigwatira kiria gigiaku nigetha ndukanauno thimo ni andu anduriri na ndoka kumurathira umuthi mutikuno thimo ringi ni andu anduriri ta marorere mathire Nairobi na magacoka haha tuthia kumona Nairobi na matirio naki Ngai witu arokuhe kirima giaku thiini wa ritwa ria Jesu ni urihite nyumba matuko maingi ni uteithitie landlord na landlady na ngetia honoku umarihaga na ukagia na stress na marenda kuongera mubango wa kando. Bwana apokee sifa sana. Wewe na stress we muhonoku urathi fasting uhota kuriha nyumba nigetha urihe mundu urenda gutwara miji etawa miji kana njahi ni miji ni miji arenda gutwara miji ko na Ivasha na mbeca ciaku na stress ciaku uria Ngai mane ndarega Ngai toria uturaga muoyo. I need my mountain in the mighty name of Jesus. Kiria ndari kina kio mundu gwitoka Karebu ndeka ithatu Karebu akiuga atiriri Joshua akimwira atiriri we mukuru ndwagirire kwigaira nake Karebu akimurora akimwira reke ngwire number 1 delay is not a denial. Mwathani Ngai agocwo onoko ni uceritheirio tiwe ndutiritio kwigwatira undu wa keri Karebu erire Joshua amwirire atiriri hinya uria ndari naguo ndi wa miaka 40 leo ndina miaka 85 the same grace the same anointing the same power thiini wa ritwa ria Jesu na ndirati ya Ngai tondu nani ndia celebrate birthday ndenda kuga atiriri kiria ingiageire riria ndaruta wira wa borithi kiria ndageire ingiageire riria ndari na mahinya no nginya ndigwatire thiini wa ritwa ria Jesu ucio ngi ndagakwira ni mukuru tondu mukuriire sorry twi kanitha. Bwana apokee sifa. Hatake mundu ukuriire he mundu ukuriire. Bwana apokee sifa sana. He mundu kediga kwaria muno nyenda kwaria maundu mangi ndi kigongona-ini ndigathukie kigongona kiene muthenya umwe no ndoka gukwira atiriri don't allow any situation any circumstance to limit you in the mighty name of Jesus. Na kuma umuthi toria Ngai aturaga muoyo arokuhe kirima giaku toria hetia ya thiini wa ritwa ria Jesu na tondu Ngai witu ni mwihokeku inamia uthi waku ndagika imwe tu mucokerie Jehova Ngai ngatho mwire Ngai we mwihokeku mutura muoyo ni tondu ndiriganeire Jehova ni njui ndiriganeire mutura muoyo andu aingi ni maona ta ndariganeire andu aingi Jehova ni manjuragire ngoro na ni nginya maitho makwa ma mwiri makahenia Jehova no ni kuri Ngai wekaga kiama no ni kuri Ngai ucenjagia miturire ya mundu no ni kuri Ngai ohootanaga Jehova thiini wa ritwa ria Jesu twende kuga atiriri muthenya wa mothe ni kuri andu Ngai akumahe kirima kiao oi Ngai wakwa ni kuri andu ukuhe title deed ni kuri andu ukuhe family ni kuri andu Jehova ukurathima miturire yao Jehova andu ao ni marikiri nao miaka niramera ni marikitie na muturire Ngai no wewe Ngai oyanaga ringi Jehova wewe Ngai urathimanaga ringi ndoka kwaraura roho wa Kareba thiini wa ritwa ria Jesu thiini wa andu aya aku Ngai thiini wa aria maratuthikiriria toria Ngai aturaga muoyo sharabaganda rababozi rekamayata baganda ribabozi rimazeka rabaganda rabahata sherebena mazoka ribabozi rimazeria sharahi rabona maganda rimazeka rababozi kiata maganda. Ninakusihi Bwana siku ya leo andu aya matikurira ringi Ngai ona ria magiikete ni mirimu
aria maturite na mathire, aria maturitio ni ngombo, aria maturitio ni maundu maritu. Jehova muthenya wa mothe netwamakirio mothe matikuria ni athuri yao, matikuria ni atumia yao, matikuria ni ciana ciao, matikuria ni aria maciarĩirwo nao. Muthenya wa mothe ni uratumura tunua twao, muthenya wa mothe ni urekira wira mweru, muthenya wa mothe netwoka gukwambararia Jehova, netwoka gugutia Mwathani, tugiucokeria ngatho ni tondu wa title deed Jehova na mawiko maku, tondu ndingi managura migunda na matire mona title deed Jehova. Neno ni title deed Mwathani twoka kuheana ritwa riaku ritiro na riagirire. Imbararia moko maku thiini wa ritwa ria Jesu. Haria uri inua tu mikono yako mbere za Bwana. Mwathani twakwambararia moko maitu na kuriwe tondu wi wa gutio na kwambararia Ngai. Gutiri ungi wa kuinamirwo na kunenehio ni wega turume ka uthingu. Tuoka gukwira ni wega, tuoka gukwira ni wega, tuoka gukwira ni wega. We uragia mbura na tiwe nyotore Mwathani, no ni tondu wa mawiko maku Jehova ritwa riaku ritio. Hui Ngai wa kigongona ni tondu wa kiugo kia umuthi, reke kugia na mundu uguturia wira ati mahoya maya na tugiuka kuneana title deed Jehova ni kuri mundu Ngai wekirire rwimbo rwa ugoci, ni kuri mundu wa nyamurire muturire wake, ni kuri mundu wahonirie thiini wa ritwa ria Jesu. Acio mena cukari ndaria mahonio, acio mena pressure ndaria muhone, acio mena arthritis ndaria muhone thiini wa ritwa ria Jesu. Inyo murare ni tondu wa family, may God heal your marriage, may God heal your family, may God change your life, may God transform your life, may God revisit your case in the mighty name of Jesus. Ona yoronekana tawariganire na watu makiriganĩkia nawe na wonaga ta igũrũ rĩakirire, let today God revisit your case. Reke Ngai acere mũtũrĩre waku, reke Ngai akũririkane, reke Ngai agũcerere, reke Ngai acenjie mũtũrĩre waku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ndakũrathĩra we ũrathikĩrĩria wĩ nja wa bũrũri, wewe diaspora, wewe Ngava, wewe Kenya, o kũrĩa guothe ũrĩ, ndaria Ngai agũcerere, ndaria Ngai akũhonie, ndaria Ngai akũririkane. Arĩa othe arwaru mohone, arĩa mohetwo mohoro, arĩa mwĩ kongo-inĩ mũrekererio, arĩa mũtarĩ document mũgie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na ithuĩ tũkire kwakirisha yangĩ, nĩ ndarekereire kĩrathimo kĩa Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ mũrĩkĩtie kũũka kwamũkĩra taitũ cia andũ anyu na arata, no kuma ũmũthĩ nĩ ndahingũrithia irathimo cianyu, na inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu, na inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu, na inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu, na inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrĩa gĩkĩ kĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndingĩriganĩrwo nĩ Maryland Limited, oh God, from the CEO Jehovah God, ndarutithania kĩothe wĩra, nĩ ndamaiga moko-inĩ maku, ũmarathime no meke wega, nĩ tondũ wa kũhingĩria mũndũ wa kawaida kana mwananchi wa Kenya Jehova na gũtuĩka hokeku mbere yaku Ngai. Nĩ ndagũthaitha ũmarathime, nĩ ndagũthaitha meke maũndũ mega. Nĩ wega nĩ tondũ wa Barothi na Barothi TV na arutithania wĩra hamwe nake, nĩ ndaria kĩrathimo Jehova, nĩ tondũ nĩ mehokekete Mwathani, tondũ hĩndĩ ĩyo Jehova nderĩragĩkana nĩ gũta gũtwarana nao. Jehova mũtũũra muoyo nĩ matuĩkĩte wũira kũrĩ andũ aingĩ Jehova igũrũ rĩa kwĩhokeka Mwathani. Nĩ thengio nani tondũ wakwa Jehova na kanitha wa Kingdom Seekers Glorious Gĩtengera ũrĩa Jehova ũtũhete, nĩ twakwĩra nĩ thengio, nĩ twakwĩra nĩ wega Jehova, nĩ twakwambararia Ngai, nĩ twakũnenehia Jehova gatũrũme ka ũthingu. Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire Jehova, nĩ wagĩrĩire Ngai. Gũtirĩ ũngĩ wa kũringithanio na, gũtirĩ ũngĩ wa gũtĩo tiga nĩwe Ngai. Wĩ mwĩhokeku maũndũ mothe, tũtingĩhota gũgũcokeria wega waku, tondũ ũngĩeheria wega waku Ngai tũtingĩtindaga thona kamwe. Ti tondũ wa Maryland kwagĩrĩra, na nĩ ũramatuire Jehova Ngai tũrĩa ũtũũraga muoyo, nĩo endia njorua Ngai. Diaspora Mwathani, nĩ twakwĩra nĩ thengio Jehova. Tunasema ni asante Mungu wa Israeli, tunasema asante mfalme mwema, uinuliwe na utukuzwe Jehova. Nĩ wagĩrĩire mũtũũra muoyo, onoko matirĩ na title deed, nĩ wagĩrĩire mĩtũrĩre-inĩ yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Igũrũ rĩa maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania, wĩyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa
igolo igolo ya maundu mothe wengai wekaga magegania wiyurite inya na nikio yakwa iyurine gikeno nikumenya ndi nawe wi mundu waonirie ngoro yakwa naho ni njega gutire kindu kiega ingĩhoya njage tondũ wĩ mũheani wa indo ciothe njega na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũrĩte hinya igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ rĩu ngũthe negereire nĩgetha ngũmenye nĩmenyete ũrĩa wĩkaga taku ũmahithũragĩria hitho makũmenye njiarwa ciao ciothe nacio nĩ rathime igũrũ ya maũndũ mothe wĩ Ngai wĩkaga magegania wĩiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Ngai wa muoyo aromũrathima na mwĩke maũndũ mega. Ngai nĩ tondũ wa gũkinyanĩria ciĩranĩro ici, nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa Tittles ici ciothe Mwathani, rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩtwa rĩaku rĩambarario gatũrũme ka ũthingu, tondũ ici nĩ tha ciaku Mwathani. Nĩ kũrĩ aingĩ manerirĩria kũhingia ciĩranĩro ikarega, no Mwathani torĩa ũtũũraga muoyo nĩ wĩkĩte mawĩko ma magegania. Nĩ twambie mũthenya wa mũthĩ gũkwĩra nĩ wega, na rũciũ no tũgatũngana kĩgongona-inĩ gĩaku tũgũcokerie ngatho. Rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩambarario nĩ kũheaya irĩma ciao, no Ngai wao mũtũũra muoyo. Ona aya matũmirwo Mwathani, onao Ngai ndũkũmatiga ũguo tũhũ, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku, na nĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ nĩkĩo twahoya na twacokia ngatho. Tupigie Yesu makofi mazuri. Karibu sana. Asante. Maliza. Asante. Amen. Thank you. Usiende. Akai tuhorere mutugatĩri ũrĩ tumwĩre arathimwo naguo. Thengio nĩ ũndũ wa gũcira na ithuĩ kĩega na gĩa gũtũmĩrĩria. Nĩ ngwenda kuintroduce mũndũ ũcio ũngĩ nake nĩ mũthuri wa bata etagwo mũthuri wa thayũ. Sorry, thank you.
nigetha nake amugeithie na aririe arata itu aria maratwirorera nigetha nake amwire kiugo kimwe. Murega mwathani agocwo wa mbere ni ngatho ngucokia ni undu wa inyuĩ mũkĩte ku represent aria mari kuria diaspora o hamwe na inyuĩ mũkĩte tondu nĩ njũĩ gũkĩrĩ magũrĩte me gũkũ ta my mom haha nĩ ndĩramenya no haha banga-inĩ na she's the daughter good rĩu tarĩu nĩ agũkũ Kenya and of course timu ĩrĩa nene ĩrĩ kuria mwena wa diaspora tugacokia ngatho nyingĩ mũno kũrĩ arĩa mokĩte kuma represent na no ndona my friend mutumia ũyũ nĩ wagoro tarũga mũgeithie andũ wera andũ guoko ndiũĩ. Bwana asifiwe. Amen. Bwana asifiwe tena. Amen. Majina yangu naitwa Naomi Wanjiru wa Kanyuga. Kanyuga ni bwana yangu na Mungu ni mwema kwa maisha yangu. Nainyendete hĩndĩ ĩrĩa ndacemanirie na Barũthi na tũmũthenya ũmwe nyambe kuge ũrĩa Ngai ekaga. Ndonire Barũthi me kũrĩa Konza mena Mr. Maina na Bishop. Hĩndĩ ĩmwe Bishop maikarĩte ũguo aikarire. Rĩu rĩ ndikwenda warie mũno ndũraiguĩkana nĩ aya rĩu koguo waria mũno rĩ matikũhota gũkũigua unless ũkũhakuhĩrĩrie. Customer itũrete gorosaria rĩ ndĩrenda gũkũ. Kevo the cases. Nyendele mwathani agocwo Ngai amũrathime nguga ndĩ mũhonoku nĩ nyendete Ngai njĩtagwo Naomi Wanjiru wa Kanyuga. Kanyuga nĩ mũthuri wakwa. Reke njuge ũrĩa Ngai athiaga akĩrutaga wĩra na nĩ wĩra ndĩraruta tondu thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa nĩ ndatũraga ndĩroragĩra Barũthi mena Mr. Maina na ngaĩrorera Bishop na rĩrĩa ndameroragĩra makĩhunjia kana rĩrĩa harĩa mathiĩ maikara thĩ kĩndũ kĩa mbere mambaga kũrehe ũhoro wa kiugo kĩa Ngai nĩwe mathire biacara no mbere ya biacara rĩ mambaga kũrehe Ngai mbere makamba gwĩta Ngai makahunjia na makahoya. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndaturirie maru Bishop akĩhoya aikarĩte thĩ na nĩ kwatatangaga matata ma mbura na akĩhoya ihoya rĩatũmire hutio mũno. Hĩndĩ ĩyo na ndioĩ nginya kũndũ tũgacemania nao no reke ndĩmwĩre ũrĩa Ngai okaga nĩgetha ngahota gũkinya tondũ ndaiguire mahoya make mahutia na ngiuga mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩngenda gũcemania nake tũhoithanie nake na rĩu ũmũthĩ ihinda rĩu nĩ rĩakinyanĩra tondũ nĩ ahoya na nĩ atũma njite maithori nĩ ũndũ wa mũthenya ũcio ndaririkana. Rĩu rĩ hĩndĩ ĩyo ndakorire mũtumia akomete handũ barabara ndiamũĩ ngĩciria nĩ mũndũrũme no rĩrĩa ndamũkuhĩrĩirie rĩ ngĩona nĩ mũtumia ngĩcoka ngĩciria tondũ nĩ mathaa ma hwaĩ-inĩ rĩ gwatuka jinsia ya mũtumia rĩ nĩ atĩa gũgũthiĩ na mbere. Hakiri ciakwa ikĩnjĩra aca ndigũtiga mũtumia ũyũ na tondũ nĩ mũrĩu na nĩ erigĩtwo rĩ nĩ ngũmũkua. Ngĩcaria mũtumia ũngĩ akĩhĩtũka ngĩmwĩta ngĩmwĩra Kai mũndeithie tũkue mũtumia ũyũ menye harĩa ngũmũiga nĩ ona ndiũĩ kũrĩa aikaraga. Ngĩrwo ona mũtumia ũyũ rĩ aikaraga harĩa no akoragwo akĩnyua njohi ũguo. Ngĩgĩthiĩ ngĩmũtwara na ngĩkora twana no ndiacugurikire tondũ nĩ gũthiĩ ndathiaga na kwarĩ hwaĩ-inĩ na nĩ ndetereirwo handũ no ndatigire twana no ngĩona twana nĩ tũrarĩra na kumanagia hau nĩguo andũ manjĩrĩirie kũnjetha ũrĩa ingĩhota gũteithia mũtumia ũcio. Nake roho wa Ngai rĩ anjathĩrĩire Barũthi. Barũthi nake rĩ akĩnyonia Pastor Maina kuma hau rĩ akĩndeha kwa mũtungatĩri ihoya rĩakwa rĩrĩa ndahoire ũgacemania na mũtungatĩri ũyũ rĩrĩa ahoyaga matata makĩmurĩra nĩ ihoya rĩu ahoire ihoya rĩkĩhutia ngĩturia maru ndaumire gĩtĩ-inĩ gĩakwa ũguo ngĩturia maru akĩhoya ngĩhoya ngiugaga ameni no roho wa Ngai anjarĩria akĩnjĩra atĩrĩrĩ no wende gũcemania na mũtungatĩri ũrĩa nĩgetha ũkahutia tu gĩcũrĩ kĩa nguo yake nĩgetha Ngai akũrathime na ũmũthĩ ndaita maithori nĩ ũndũ wa gũkorwo mũtungatĩri ũyũ ahunjia mbere yakwa. Mwathani arogocwo. Kaũndũ kau nĩ kahinga tondũ njĩra ĩyo rĩ yathiĩ mũgũnda-inĩ wa Konza
Ngai amũrathime mũno na rathime andũ a diaspora na rathime mũtungatĩri. Mr. Maina, Ngai akũrathime na ndĩmũraga maita maingĩ tondũ thũ nĩ ikoragwo cina maitho moru ma kũmuona. Kũrĩa guothe mwakinyanga ũguo, thũ ciamuona ũguo cirehutataga itengerete barothi. Ũguo nĩguo ndakũrathime. Ngai amũrathime mũno. Nĩ mawĩko marĩa mwĩkaga na kũnyitĩrĩra andũ. Ngai amũrathime. Ona inyuĩ inyuothe mũrathimwo na nyũmba cianyu na bamĩrĩ cianyu. Andũ a diaspora, Ngai amũrathimage mũno kũu mũthiĩte na Ngai amwĩkage maũndũ mega. Na inyuĩ mumagara na mũgĩcoka. Ngai amuonekanagĩre na amũgitagĩre. Ngai amũrathime mũno. Amen. Thank you. Good. Na nĩ wega na nĩ ngwĩra gũtindania na mũhunjia. Ndũkuonaga tarĩ ũndũ wa kawaida. No we araha kwamba kuona mũhunjia twatũirie ahoete monane. Yes. Rĩu koguo gũtindana na mũhunjia ndũkuonaga tarĩ ũndũ wa kawaida. Acoka rita Pastor Maina. Enda gũkira. Yes. Rĩu gwĩciria ũkire ta gũtũcerera kana niĩ gũka gwakwa rĩ. Andũ aingĩ manyonire tũkĩaria na barothi na Mr. Maina tukioya kana tukikora cukuru twarĩkia gũtwara kana cukuru rĩ tũgĩcoka tukiuma hau tukioya mũrigo wa kuoya mũtumia tukiona nĩ wega mũtumia ũrĩa nĩ ũndũ wa twana tũtũ tondũ tũrabatara mũciari rĩ tũkĩmũtwara rĩhathi na harĩa twarĩ rĩ ningĩ tũkĩthondeka maũndũ ma gũtũma mũtumia ũrĩa athiĩ rĩhathi rĩ tũtiarĩ na mbeca. Andũ nĩo marutire mbeca icio, andũ a diaspora aingĩ ao nĩo marutire mbeca icio no na Mr. Maina Ngai akũrathimage. Ciĩko iria wĩkaga itikagwo nĩ andũ aingĩ. Kũrĩ andũ aingĩ mena mbeca nyingĩ mũno ona nĩ tũthiaga tũkĩwega tũkĩmacagũraga tũkĩmaigaga itĩ no matihotaga gwĩka ciĩko iria mwĩkaga. Ngai akũrathimage mũno na akũrathimage we na bamĩrĩ yaku, nyũmba yaku, mũtumia waku na ciana ciaku. Ngai amagitagĩre. Mamu nĩ ũguo nĩ ũndũ wa mahinda ngwendaga ũtwĩre ũkire gũcera kana ũkire kũ represent mũndũ ĩ? Ũkire kũ represent mũndũ tondũ mũndũ ũcio anyonire nake akĩnjĩhoka. Good. Rĩu rĩrĩa arahũrĩire thimũ aranjĩra njarĩrie nĩ kwarĩrio nĩgetha niĩ njũke ndĩmũ represent ekũndũ kũraihu na nĩgetha njũkĩte nĩ ũndũ wa niaba yake. Thank you. Asante. Ngwĩciria nĩ ũrĩa wa mũcaragia. Namba yaku. Arĩo diaspora. Very good. Nĩ akena nĩ gũkuona tũno wa represent wega. Kwanja wa represent wega makĩria. Rĩu rĩ mamu itũ nĩ tũmwendete. Story waigua heana rĩ nĩ mũtumia ũranyuaga itũra rĩao akĩnjetha na thaa ici moko-inĩ mega ma rehab agĩthondekwo nake mũirĩtu wake tũramũrescue tũramũtwara nginya kũrĩa cukuru. Rĩu koguo nĩ mũtumia ũrora itũra rĩake wega makĩria. Koguo thank you so much. Rĩu rĩ nyambe nyithie ngomba gũcokeria ngatho, nyambe njokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mahinda maya. Kerĩ njokerie Wangarĩ wa Kambera. Okay. Ndarĩ gũkũ. Njokerie Wangarĩ wa Kambera ngatho tondũ Wangarĩ wa Kambera rĩ ena story funny mũno. Nĩ njũĩ nĩ mwarigwo nĩ kĩgatũma ndĩmũgwetera nĩ mũini wa ndaci. Kwanja mũhunjia haha. Rĩu rĩ kĩrĩa gĩatũma ngwete Wangarĩ wa Kambera rĩ nĩ tondũ niĩ ndiendagia mĩgũnda. Andũ aingĩ nĩ moĩ ndutaga wĩra wa charity no ngĩakĩra mwanake wĩtagwo Hiram na Isaac harĩa Mũrera. Mũthenya wa kũhingũra Ngai akĩhũthĩra Wangarĩ wa Kambera kwaria ciugo itamenyire kũrĩa cioima na ndioyaguũrĩirio rĩ tondũ aciaririo na niĩ ngĩmaka. Akĩra andũ a diaspora mũndũ nĩ mwĩhokeku na niĩ tũtiũire na Wangarĩ wa Kambera ona kuma hĩndĩ ĩyo tũtirĩ tuonana nake ona namba yake ndirĩ. Agĩũka akĩaria ciugo hau na kuma hĩndĩ ĩyo nĩwe warathire ũhoro wakwa kwendia mĩgũnda until today. Na nĩ njũĩ mũkũndwaranga mũcerere. Yes. No mũthunjia nĩ tũgũthiĩ kwĩ mũini ũcio wa secular ndũkamake. Koguo rĩ ndari ũguo tondũ wa rĩrĩ maita maingĩ nĩ twendaga hihi gũcokeria andũ aingĩ ngatho no ũkariganĩrwo nĩ harĩa ũhoro ũyũ woimire. Niĩ ngwatanĩro yakwa na andũ aya diaspora apart from charity ũhoro wa mĩgũnda niĩ ndiũĩ kũndũ ngĩendia mĩgũnda na nĩ ndetigagĩra mũno kwendia mĩgũnda tondũ ndiendaga kũhĩtĩria andũ na ndiendaga kũhĩtĩria Ngai tondũ andũ arĩa marĩ previous rĩtũ niĩ ngĩkoretwo media-inĩ ihinda inene nĩ ngoretwo radio ĩtagwo Mũrũri FM, Bahasha FM, nĩ ngoretwo Kĩgoco FM. Twanendia mĩgũnda radio-inĩ
no rĩngĩ na rĩngĩ ũgacoka ũkaigua tũmbara ngandũ nĩ magire taito ngandũ anga gwathire cia ikũrũkire koguo nĩ ndetigagĩra kũhĩtĩria andũ na ndetigagĩra kũhĩtĩria Ngai na rĩu rĩrĩa Wangari wa Kambera aririe ciugo icio ngĩigua ndamaka mũno ngĩrigwo rĩu rĩ ngũhota kũdeal na andũ especially andũ a me diaspora na nĩo me ũgwati-inĩ makĩria tondũ rĩu orĩ agũra kĩndũ kĩ online na ndoĩ mũndũ ũcio rendia no rĩ angĩcoka akaga taito rĩu koguo ngĩmenya nĩ ndaigĩrwo kĩbarũa kĩritũ no na niĩ tondũ nĩ ndendete gũtongorio nĩ Ngai mũno ngĩkĩmenya ũhunjia ndarehaga radio-inĩ arĩa njĩtĩkĩtie tondũ niĩ ti ahunjia othe njĩtĩkĩtie na mũhunjia ũndekere nĩ kuga ũguo tondũ ti othe tũrathiĩ rũgendo rũmwe ona andũ tothe tũrathiĩ rũgendo rũmwe mũndũ ndanũtirio mũndũ na rũgendo rwake rĩu koguo no ũmenye ũrathiĩ rũgendo rũrĩkũ rĩu koguo rĩrĩa ngĩnyitithania na ndungata cia Ngai onokorwo previously harĩ ona ndungata still ciendagia na no ciahĩngĩcirie andũ na nĩkĩo gĩatũma njuge ũguo tondũ mũtũrĩre ũyũ tũratũra rĩ nĩ wega we ũmenye wĩ mũcaria wa muoyo no ũcio ũngĩ nĩ mũcaria wa muoyo koguo rĩ ndũhathiage tu handũ tũne harathio amba ũrie Ngai andũ aya nĩaga njigithie nao waigua ngoro ya gũkania waigua thamiri cia gũkania please ndũgatice kũigithia na andũ acio no wanyita tondũ ndũraigithia atĩ tondũ wĩna mbia ndũraigithia atĩ tondũ nĩ ũrenda taito ũraigithia one nigetha ũrĩrĩre rũciũ rwaku na rũciũ rũu rwaku no ũkorwo ũgĩteng'eria taito tunywo mbeca nĩguo koguo rĩ ngĩamba make sure atĩrĩrĩ ngĩra Ngai ahe andũ arĩa ndiendagia nao na ndana approach nĩ kambuni nyingĩ imwe ciacio na nĩ genuine no ti andũ othe nyendaga kũwaka nao tondũ no mũkorwo mwĩna kĩoneki kĩnene mũno no hagĩe na mũndũ ũmwe kũmũhĩngĩca ngĩnyitania na ndungata gwĩtwo Pastor Ngaruiya na Reverend Kefas nĩgetha maumagarie ũrathi wa rathwo na Wangari wa Kambera nĩgetha ndikanoime nja ya ũhoro na kĩndũ kĩmwe pastor gwĩtĩkania na niĩ he ũndũ ũmwe ndaregire na nĩguo kũgĩa na tamaa ya mbeca nĩ njega na mũtũrĩre Biblia nayo nĩ ĩtĩkĩrĩte tũgĩe na mbia tondũ nĩcio icovaga maũndũ mothe but it's not everything okay I will say it's everything but it is not everything gwĩciria mũkũnyita ũrĩa ndĩramenya hau tondũ no ũkorwo na mbeca ndanakorwo thibitarĩ ndĩna mbia kana ndĩna ngari no ngari ĩyo ndĩngĩngua ndĩ thibitarĩ ndingĩhota kũmĩtwara no njethire mũndũ angue ndĩna mbeca thibitarĩ no ndĩcitũmire cithiĩ gacovu maũndũ nakũu no itingĩhota kũnduta gĩtanda-inĩ tondũ no nginya hone ngiuma hau onakorwo ndĩnacio cia kũndĩhera gĩtanda kĩu gĩa thibitarĩ na rĩrĩa ndamenyire ũguo ngĩmenya atĩrĩrĩ biacara ĩno ya mĩgũnda yathũkire nĩ ũndũ wa andũ kũgĩa na tamaa kũruta taito ici ti kaũndũ kahũthũ tondũ nĩ habataraga ũigĩrĩre kĩgĩna kĩnene o rĩmwe ona andũ aya matakũrĩhĩte mbia ciothe nĩgetha ũhote kũrutĩra andũ taito deed koguo rĩ andũ aingĩ monaga angati wega angĩ makagũra andũ marĩha makona reke mambe magũre makari na mambe meke maũndũ marĩa mangĩ makariganwo nĩ document ĩrĩkũ assurance imwe twekĩrĩire andũ aya diaspora nĩkĩo maita maingĩ wonaga hihi rĩngĩ ona akorwo nĩ your sister kana your brother agĩkwĩra nĩ ndaigithirie na barothi ndigwĩciria maigithagia na niĩ oro ũguo nĩ manjikĩtie kĩgeranio-inĩ kĩritũ mũno na tũkamaderivĩra taito na tũkamarehera ha live ĩno nĩ ĩmwe ya project iria tũhotete kũderiva ĩrĩa ĩngĩ tũrekĩte ũguo ĩragũrirwo nĩ andũ a diaspora nĩ ĩngĩ ĩkũrĩa Malindi na of course tũmenda iria ĩngĩ twetaga Boston DJ ha Gĩtengera kĩgeranio kĩu matũikirie nĩ kĩgeranio kĩarĩ kĩritũ mũno tondũ andũ aya nĩ matunyĩtwo andũ aya nĩ mahĩngĩcĩtwo nĩ makonetwo no hĩndĩ ĩrĩa matũikirie kĩgeranio-inĩ kĩu rĩ tũgĩtĩkĩra kũhetũka tondũ ndĩaria Mr. Maina akorwo nĩwe tũkũruta biacara ĩno nawe one no nginya wĩtĩkĩre kũruta wĩra na speed tondũ speed nĩyo yonanagia kana mũndũ ũcio serious kana ndarĩ serious no ngĩgwo mũndũ ambia gũkwĩra atĩ taito weterere mwaka mũgima rĩ na nĩ wega andũ magekaga mathabu macio ta rĩu ũngĩrora system itũ ya kwendia thikũ ici nĩ tũrakwĩra nginya ũgũre cash na mweri ũmwe kana na mĩeri ĩrĩ nĩkĩ tondũ tũramenya taito ĩho no ngĩgwo mũndũ agĩkwĩra mũgũnda arendia 500,000 acoke ũrute deposit ya 10,000 icio ingĩ ũrĩhe na mwaka wahikare thĩ wĩũrie atĩrĩrĩ kambuni ĩyo yenyewe ĩranaga na kĩa kwa mũraruta deposit ya 10,000 koguo mũndũ ũcio wa mbere ndena taito aramba time ya gũkorwo etha ũrĩa angĩhota kũruta taito na rĩu nĩho mbeca cia andũ aingĩ ciũragĩra koguo niĩ no nyende ku advise mũndũ wothe wĩ diaspora ona inyuĩ mũkire tu ona inyuĩ nĩ njũĩ no mũkũũni gũtirĩ mũndũ ũkũhutia taito ĩno ĩtarĩ yake age kũhutia yake ũguo nĩguo ndamũrathĩra mũndũ wothe ũtũmirwo oke document ĩyo ere mũndũ onawe no wone mwaka ũtotigĩtie hanini mũno thire no Ngai no atũme nginya next week wĩgwatĩre document ĩno ndũkone atĩ nĩ mĩeri ĩrĩ ĩtigarĩte kana nĩ mweri na nuthu kana nĩ mĩeri ĩrĩ kana ĩtatũ Ngai no atũme ũhutie document ĩno mwaka ũtathirĩte ndoiga ũguo tondũ ona niĩ rĩ ndambia kwendia mũgũnda nĩguo ndahutirie taito ndiamĩonete gwitũ gũtũra mbara cia mĩgũnda ona he banga ũtũra igoti-inĩ
niwe mabanga magicagi haria maigagwo ingire murango-ini hau uguo baba mukuru okire akiona ni angiatemanire wanga ucio githii uguo gwitu gutura mbara cia migunda koguo ria ndahotire kwihutiria gataito gakwa ni ndakenire na no nyende onawe utumirwo wihutirie ka document gaku ta gaka reke ngwire ti koru ona komete ni umenyaga ni uritiri handu ona kungiha muno no ruake kanyumba ka mabati uthogothanie wikare hau koguo ni ndamurathira mwaka uyu tanathira Ngai atigire ni amuhe document ino amen acio aheaga no ake ona ithuĩ twĩ ciana ciake na gũtirĩ mũndũ ũtakegwatĩte guo nĩ koguo nyambe njokie ngatho mũno makĩria kũrĩ kambuni ya Maryland matirĩ mangũithia as we speak konza tũrendirie project ithatũ ĩno ĩretwo global residence kĩrĩa kĩratũma muone tũtarĩ aingĩ nĩ tondũ project ici nĩ prime mũno na itirarĩ buroti nyingĩ tarĩu ĩno yarĩ buroti cigana 41 yarĩ 41 konza 2 nĩ ya buroti 35 konza 3 nĩ ya buroti 24 konza rĩ tondu rĩngĩ no mũkorwo mũtarĩ na information ya konza na ona ũngĩgera Mombasa road no wage kuona konza wega tũhe gĩtĩri gĩkorwo gĩitĩtwo nja niĩ mwenyewe nĩ njingĩrĩte konza I think twice andũ aingĩ matiũĩ konza city nĩ ĩrakwo ĩtagwo Konza International Techno City haya konza city ngũhe brief yayo hanini rĩ ngũcindi kũiya mathaa maingĩ rĩ kwĩna university ĩrakwo ĩretwo KAIST University ya North Korean university ĩrakĩrwo thĩinĩ wa acre 25 na ti indo iria wĩragwo atĩ igoka gwakwo ũngĩingĩra YouTube yakwa nĩ ũkuona link ya the konza thĩinĩ day live university ĩrakĩrwo thĩinĩ wa acre 25 na nĩ imwe ya indo iria thirikari yambaga gwaka mbere iria cigũtũma kũndũ gũkũre tondũ the moment warehe students kũu nĩ kuga andũ othe menja wa city ĩno ya konza rĩ mũndũ gwaka apartment yake mũndũ gwaka Airbnb yake biashara iria cigwakwo nja wa Konza City cigũkorwo andũ arĩa megũkorwo makuhĩrĩirie kana magũrĩte nja wa Konza City nĩo megũkorwo among the main beneficiaries. Konza yo data center nĩ ndĩku na nĩ ĩraruta wĩra command center nĩ gwakwo ĩrakwo nĩ maraka apartment ya students ya mbere arĩa maka-enroll thĩinĩ wa university yo gatagatĩ ka maũndũ maingĩ marĩa marathiĩ na mbere no nyende ũngĩkorwo biũ no wende ngayane nawe document ya kũrĩa Konza thĩinĩ ya ũhoro wĩgiĩ channels cia maĩ tarĩu one of source iria ĩrarehe maĩ Konza City ĩtagwo Thoke Dam ĩrĩa thirikari ĩraka hena sources ingĩ ithatũ tũronire sources inya iria ingĩria maĩ Konza City haya mũndũ wothe wĩ nja wa Konza City within 10 km radius nĩ gũgakorwo gwĩ controlled mũno tondũ moigire matingĩaka city nene tondũ ĩrakwo ta Dubai in fact ĩrakwo mwakĩre wa smart city ĩrakwo ta Dubai make city thaka mucoka mwake nyumba cia mabati nja wa Konza City na nĩkĩo maroiga nĩ mekũregulate 10 km radius ũguo nĩ kuga mũndũ wothe ũgũrĩte within 10 km radius ũkuhĩrĩirie Konza ũcio nĩ mũndũ wakorwo among the beneficiaries arĩa makagunĩka na Konza mĩako ĩrĩa ĩrakwo Konza thaa ici nĩ gwakwo ĩrakwo rĩ by 2025 tau tũrakorire mabara 80% nĩ mekĩrĩtwo rami phase 1 80% akorwo nĩ cabling na sewer line ciothe nĩ ndĩku tondũ ciothe nginya cables iragera rungu gũtirĩ cable tiga thitima tweru cable icio ingĩ ciothe iragera rungu system ĩrĩa ĩrahũthĩrwo thĩinĩ wa Konza City ĩgakorwo ĩrĩ kĩguni kũrĩ mũndũ wothe wĩ nja wa Konza City within 10 km radius no niĩ ndĩramakĩona nĩ within 10 km radius mũndũ wothe ũkuhĩrĩirie Konza agakorwo beneficiary ya Konza City barabara ĩno na ya Mombasa road nĩ ĩrahũthĩrio gũthiĩ Konza nĩ ũndũ wa expressway na number 2 ĩrathiĩ ikũrũkĩte dual carriage na no nginya ĩkinye Konza City tondũ nĩguo system kana mũbango wa Konza City ũroiga kũndũ kũu nĩ kũrakwo airstrip kũndũ kũu SGR nĩ ĩra extend na plan ĩyo yothe ndĩnayo thĩinĩ wa email koguo ũngĩenda gwĩkĩrio document ĩyo ũmenye Konza nĩ kĩ atĩ onakorwo ndũnaigithia na ithuĩ kana ndũkaigithia na ithuĩ hĩndĩ ĩrĩa yothe ũkagũra Konza City ũkamenya kana ũkagũra kĩndũ gĩa hakuhĩ Konza City ũkamenyaga nĩkĩ gĩtanyĩte gwĩkwo kũu thĩinĩ wa 2030 ĩrĩa tũrorete gũkinya so koguo rĩ njokerie mĩcamaina ngatho na kambuni ya Maryland na andũ aya matwĩroragira tondũ ndiĩ kĩrĩa gĩatũmire manjĩhoke matienjũĩ ona ndĩrambirie kuonekana mũthenya ũngĩ niĩ ndatũire ndĩhithĩte niĩ ndekaga interview ciakwa itekuonekana no mambirie kũgũra o matekũnyona ndiĩ kĩrĩa gĩatũmire manjĩhoke ke tu njuge no wendo wa Ngai so Ngai to marathime mũno makĩria na njokerie ngatho arĩa mokire kuonera andũ aya tondũ nĩ mano uge ndũkuonekana tondũ kĩndũ kĩu ti gĩaku tiguo no mwa choose gũka kũmonera so may God bless you so much na mutirĩ hĩndĩ mũkerira nĩ gũka kuonera andũ anyu kĩndũ maigithĩtie na ithuĩ tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkamerĩra kĩndũ gĩtarĩ ho na gũtirĩ hĩndĩ tũkamerĩra project twage kũmahe title deed na nĩ moyo ũguo nĩ twarĩkanĩire so thank you so much njokerie Pastor Ngaruiya ngatho nĩ tondũ kumagara nake
ndambindiro ndimwacue hatiri handu ngamumes to ndigenda kuhaka ritwa riake ndoro na ngicoka ngimutua representative wa andu aya diaspora main to ne ndungata ya Ngai na nowe ndangikihenania atuike murata witu turire na Mr Maina nigetha kiria tuigakera andu kanima kana tima Niguo niwe twihokaga gukorwo akianointira andu buroti iria ciothe twamenderia na nikio tumukuaga hingo ciothe turathi kwendia migunda itu nigetha akorwo representative wa andu aria matari guku. So thank you so much Pastor Ngaruiya and may God bless you so much. Jokere team ya Mariradi ngatho and especially Tabitha to no nyitiriire team yakwa ya diaspora agea gutuma rithiti yo tutiguithanagia wega no nake ni ekaga uguo on time tondu andu aria ndimatiritaga tari brother na sisters ciakwa ndiendaga makihitirio tondu acio nio turiaga na kuga nio turiaga ri of course twakimenderia hakiri karinda karia ndihagwo no na ni ri ndiroraga muno kiria ndirarihwo ta mundu uria nduike ni ndamudelivera kindu giake koguo horo wegie gukonwo uri okuo Kenya andu matigecirie ati gukonwo ni gwathirire koguo ni tumeraga be very keen uraigithia nao na ndugecirie mundu wothe ni mwihokeku tori ungi urakwendeirie treat mundu wothe suspicious treat mundu wothe ta mukora niguo Mr Maina njiraga treat mundu wothe ta mukora tondu ngithii utiritaga andu othe mahana arata aku ni ukuiyo ikaraga we suspicious ukamenya no cio muri-ini no akuiye ona brother yaku no akuiye koguo ugaikara we suspicious nigetha riri ukagia na ritho riega tukamenya atiri ono ino okay no mundu na niendete mbeca tiguo. So thank you so much na Mungu awabariki. Asanteni sana. Thank you so much. Ora ifaro uthiro hi na ni tondu ringi amwe maigo tukiwa tabaruthi wa thao makarigwo ni gitwari horo akio ri no ndu mwa advise undu umwe akwa ina thimu ya touch na ina bundles wona woya wekira bundles on uingie thini wa YouTube o search Farodhi wa Thayo BARUTHI Farodhi wa Thayo ucoke usubscribe maundu maria mothe marithia na mbere ri thimu yaku ni ri kwarataga hindi yothe kurathio live kana mahunjo kana ki ni ri kwarataga na nigetha ona yokorwo ukimenya maundu maria marathia na mbere. Thank you muno Pastor Ngaruiya na Mr Farodhi nyundu wa gutunyitira ithu ta kambuni ya Malad ona nyundu mucokeria ngatho muno na project yo itu ya global residence no wega ndimwire kaundu na njire nginya andu a diaspora na ti mundu ngi advocate kana ndirekira campaign project ya global residence twathira life just was it only one day or two? I think only one ino giokire Thanksgiving. Yes, twathire muthenya umwe tu twathira life the whole project inunuliwa ikaisha. Tugathie project 2 twathire muthenya umwe tu ikigurwo yothe igithira. Tugathie project 3 just a single day andu acio me diaspora na me guku muthenya umwe tu ikagurwo na tuthiaga Friday mwathio Friday no kumutingicoka no mutire Thanksgiving ya ucokeria Ngai ngatho tondu project ni yago ruthicio ti Ngai tutire na mugura tutigetie konza na njira andu a diaspora tondu wa mbere konza kuona riu mundu urakwenderia mugunda ni haritu tondu andu ni mambitie kuona konza technology uria rathiumirite aria mendagia ri no makenyitira migunda yao koguo hena project imwe ndiramenya no urathira na mbere hena project ni icio both icio tutaciendagia magana mana hindi iyo as we are talking project ira Farodhi nayo na ya mundu ngimarendia nake urendia bei yake mita ya milioni na ni no njira nginya andu a diaspora ungigia na kabwanya guthi kugura project iyo Farodhi nayo mena muthuri ucio ngiri thiugure ya konza thiugure igana kwa igana tondu matuko maroka ni njuruga kurathi kuria konza ni kabuni ucio marendia milioni mutinie ucio ni mundu tofauti no njiri andu tondu ndi nayo ndirendia ri ewe tigere bathi magure tondu konza ni gateithia andu. Thank you so much na njokeria Ngai ngatho ringi twi haha uguo mitambo-ini ni undu andu a diaspora na andu amwe matunyitagirira muno tondu kindu wiki igiri thiru ni turaheirwo ngerenwa heri to approach ro tukirona turabatarania igongona fulani ritagwo Boya Awards tugithie kundu mukawaina na ukuru town ya Rugongo to actually twathiana na ngugu na twikate thioro uguo wetwika ni tugitirwo kaheo Boya Awards mina gaterere brands of the year award na tukiokia most most efficient and reliable company in the diaspora market. Turi kambuni ta 70
tukiheo gikombe kiu kia most efficient and reliable company in the diaspora market itheti ngai na tweheirwo gikombe na tukiheo certificate na muthenya wa rucio ni tugakona igongona ria gucokia ngatho kanitha-ini wa Dr. Bishop Ngaruiya kuria muthenya wa rucio kuria Gitengera kanitha etagwo Kingdom Seekers Glorious Church kuria Gitengera ni tugakona na igongona ria gucokia ngatho ni undu wa Ngai gututuga na kiheo kiu atutugire gatagatĩ kambuni icio ciothe makiona ithuĩ nĩthuĩ twagĩrĩire tukera Ngai thengio muthenya wa rucio ungigakorwo ni ukahota gutu join to celebrate hamwe nawe ngwĩciria nĩ ndarĩkia na kaũndũ gaka gangĩ tũgwĩka na ihenya rĩ yes ndiramenyithio kwina I think twina customer wa diaspora wi guku niguo if I'm not wrong kuna mtu ametoka diaspora akatu hapa good ndirero he mundu hi uri guku na leke arogamia tugeithie akorwo ni aremenya atondiu no ndiamenya no rugamo tugeithie niko ndirero he mundu diaspora wi guku rugamo tugeithie akorwo wi haha ni wewe mimi si wa diaspora no wewe ni wa Kenya Rosarin. Oh, giki andu guo, meke oguo. Thank you. Haya, gwenda riri, twike na ihenya, hena andu tukunengera title deed. Andu ao matumaneanire title deed ciao, na twike oguo na ihenya. Ndigũthoma marĩtwa ma no ũgũrĩte, ngũthoma rĩtwa rĩa mũndũ ũramĩoya. Gĩtũmi nĩkĩ? Nĩ tondũ rĩngĩ we ũtũmĩtwo rĩ, ndũrĩ wa andũ ũcio ũgũtũmĩte. Na ndigera gĩtana rĩtwa rĩngĩ mũndũ arigwo atĩrĩrĩ, kaĩ ng'ania itũ ragũre mũgũnda ndana kĩndũ magĩtuo. So ndona ndagwĩta rĩ, ũkocaina na ihenya, tũcoke tugethe grace nĩgetha tumagare. Sorry. Na no tũkũhũrwo mbica tũkiuma haha ũguo, na mũndũ akĩneo taitũ, we mũndũ wa mbica, taitũ ĩkĩneanwo hau ũguo, ũkamwenda ũbarothi kidogo. Karedi Kĩbutha. Haya. Karedi Kĩbutha. Latifa Jerry Muhammad. Ndera rĩrĩ ndagwĩta rĩ rũgama na tũrĩkĩre hena gũcaina tuthiĩte ũguo. Then kuna Rosaline Waja wa Johi. Kuna James Motia Irongo. Kuna Esther Wajiro wa Jehia, Annie Jerry Megue, kuna Esther Ng'endo Jogu na kuna Sara Nyokathi Kehio. Please, wakati tunataka saina hapo tume tugethe grace alafu tucoke tumanie. Hapo ore na nako. Ndio ore na nako. Leta kitu yake. Leta kitu yake. Amuti atiri chaja. Ite no guo. Ita gethi uguo. Ito uguo. Ita taito yako uguo. Thank you. Ha, ile gine hapo. Sign here. Sign here. Sign here. Sign here. Here. Yani como hora. Nena. Platform. Oh, that's good. Okay. Good. Thank you so much. Okay. Bisha no ramo. Yamo kira. Bisha. Oh, usimama leke. Watu horo bisha mwa hai. Ndio nayo uguo. Ah, gethi uguo. Gethi na guku nyita neno. Sawa. Thank you. Haya, ke basha yaku. Ucio gino. Platform saina platform. Yako ndio hii. You are the last? Yes. Haya, nyita huko.
asaina hau hangĩ no asaina sawa ĩthiĩ ũguo sawa thank you sorry na bahasha yaku nĩ ĩrĩkũ nĩno yes hiyo ingine ni gani James James Lozerin oh okay Lozerin utasaini kwa hii na usaini kwa hiyo kitabu sign here yes yeah too yes begin how go ada itu aku deh ha ndio huo geithia kidogo akilia nathi huko nathi geithia nathi ndio huo sawa thank you please end bro James yes saina hali tole kule huo because hapo wende the other page dikaditiare 22nd sawa copies ziko wapi za James hizi sawa hogu weka simama baba mamwangalie haya sawa thank you your end group is here next Daisy haya sign kwa hizi sign hapo weka ID na hiyo ya pili tafuta jina lako hapa dia burada. Ahora itu hari itu. Yes. Ndako dirikana. Ya. Ndako dirikana heda dirikana ndako dirikana nawe handu. Kama tina na mbere. Ore story. Ni negororete. Ore story bori ndio. Sawa. Next to me. Oh, shika basha. Angeli. Yes. Mseni kwa hii. Na ID number haya jina yako hapa yes mtu haya ngia thank you yani group yake yani group ndio hiyo so yes nisainie hapa niandikie jina yako so leke tukarenia together grace nigetha tume na twarĩkia party ĩrĩa nene wona twathiĩ kũrĩa tũgũthiĩ kuona mũrũti na maũndũ mangĩ tũrathiĩ gwĩka manene kũu twathiĩ ground to confirm bacons then tũgĩcoke so ithanyĩka guo sawa thank you so much koguo please
Hemu radhiru. Yule kwanza ndio mmoja ndio. Oh, ikaida nenda together grace please. Kana hata simameni tuseme to the grace. And now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen. Na tafadhali wana to mũgũnda-inĩ rĩ tũgũcokorwo haha tondũ hera nji tũharĩrĩirie no tũkũrĩa rĩngĩ bado no kuma ndagĩka nini no tũgũcoka tũrĩe rĩngĩ. Sawa.